Nikigetomi we mulata wakwa. Nikigetomi we mulata wakwa. Wambie vuo nawe wega nini ngutaithetie. Wambie vuo nawe wega nini ngutaithetie. Wathiaga maguru ngikugurira gakari. Wathiaga maguru ngikugurira gakari. Gerada ndiragutuite takiatika watuma wira twakwa. Ndiragutuite takiatika watuma wira twakwa. Uradivaidi na kukurasi uratuika maina. Uradivaidi na kukurasi uratuika maina. Niraigua wanja konanie Shage Boy pesa mingi. Niraigua wanja konanie Shage Boy pesa mingi. Korowe maidi korowe tobo ndongwembie vuoguo. Korowe maidi korowe tobo ndongwembie vuoguo. Kunia mbiusi kuhenia wateja ati bosi yakwa. Kunia mbiusi kuhenia wateja ati bosi yakwa. Thithino yakwa we boy ukamea renja renja. Thithino yakwa we boy ukamea renja renja. Ndiragutuite takiatika watuma wira twakwa. Ndiragutuite takiatika watuma wira twakwa. Uradivaidi na kukurasi uratuika maina. Uradivaidi na kukurasi uratuika maina. Ndiraigua wanja konanie Shage Boy pesa mingi. Ndiraigua wanja konanie pesa mingi. Munyendi watene ndutige kuinama. Tondu twacemania na nduma wendi wakwa. Gukungukite ngwititwo ni wagura. Wari kanjimu ni arata akwa akuhe. Wena kanjimu ni arata akwa akuhe. Munyendi watene ndutige kuinama. Tondu twacemania na nduma wendi wakwa. Gukungukite ngwititwo wine njoki. Wena kanjimu ni arata akwa akuhe. Wena kanjimu ni arata akwa akuhe. Wandigeire mwana ugithio kiika. Ukindigira gekana karukenge. Kariraga gakera kirama. Ona itakwenda maithori makaima. Ona itakwenda maithori makaima. Waenirie wathie kuiniro. Ati niwe tokwina kaundu kuo. Gigia na kanja no ngiuga ti horo. Wacungiriro wathiaga ika. Wacungiriro wathiaga ika. Wandigeire mwana ugithio kiika. Ukindigira kana karukenge. Kariraga gakera kirama. Ona itakwenda maithori makaima. Ona itakwenda maithori makaima. Ewa waenirie wathie kuiniro. Ati niwe tokwina kaundu kuo. Gigia na kanja no ngiuga ti horo. Wacungiriro wathiaga ika. Wacungiriro wathiaga ika. Waenirie wathie kuiniro.
ati ni weto kwina kaundu kuo kigia na nganja no kiuga ti horo macungiriro athiaga ika macungiriro athiaga ika wandigire mwana githio kiika ukendigira gekana karukanga kariraga gakera kirama ona itakwenda maithori makaima ona itakwenda maithori makaima Dinakea kigemo mulata Nono wadomereri singinyira Daigwara igira ndokunyenda ringi Oi kaengwekete atea Dinakea kigemo mulata Nono wadomereri singinyira Daigwara igira ndokunyenda ringi Oi kaengwekete atea Wendo koro wathoma ngoro yakwa One aria ngwandikite ngoro-ini Ndũkĩgeciria kũndirika Wendo mwendo cokia ngoro ndudu Wendo koro wathoma ngoro yakwa One aria ngwandikite ngoro-ini Ndũkĩgeciria kũndirika Wendo mwendo cokia ngoro ndudu Kalicho kuete oro wakwa Akorwo tioguo nie ngamenya Tondu itwo ndina muratongi Kwionera ni kwega kuri kwirwo Kalicho kuete oro wakwa Akorwo tioguo nie ngamenya Ngamuiritwo ndina muratongi Kwionera ni kwega kuri kwirwo Oi murata Ndukandige oi murata Ndukandige oi murata Ndukandige oi murata Ndukandige Do love me My baby Do love me My baby Adore nani ngwendete Nawajenda Adore nani ngwendete Nawajenda Ewa Maria Ewa nira giwande na mato kiunero Maiga toke enyo Tokiunero Maiga toke enyo Dena mane to mwana ete na ndari isiatuo Uye igorera ya mami ingorera No ingorera ya mami ingorera Inakenada kamenyore mugene na marere kamenya igũthekio ti kwendo na amenya ũthekio ti kwendo nĩ na mane amũigego ĩrĩthekagia itimo Oye igorera mami ingorera No igorera mami ingorera Asante sana. Thank you very much. Tugire 10 za kuanzia. Twethe muhotani twagarara itha. Na tugicokeria tuthie na mbere na kurika thiini wa rubo. Ngwiciria no waigua mwanake sawa. Mwanake ari okuona njira njega mandaguthiitha. Etagwo Waithaka Jeni. Na nĩ ngatho nĩ tondu ũrĩa maratumirira thiini wa Facebook live gukena FM Kenya. Asante nginya thiini wa TikTok kogwothe ngatho cia mwanya. We uthio gitegia request yaku na ndĩrona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno cikeingĩra nginya thiini wa WhatsApp. Mũndũ gũtonjora mwage komba arauga geithia Waithaka mũno nĩ ageithĩka. Request ne kuma mothe ne ndagotua mutumia
koguo no aruigua mundu goto bro uyu ni murata wako kuma kule mwena wa Karinde ni elda Karinde wa Karinde PCA Church no akoragwo Dagureti thoko haria hetagwo Royal Auto Spares Dagureti arauga kigoco na kibesi yake request ni neve tuned. Asante tena zaidi icio ciothe. Nancy wa Spices arauga I am a great fan of Waithaka. Asante tena zaidi ni undu wanyitaniri waku na ndumiriri icio nguthie ngiciamukagira na njira njega njitikiria njithe muhotani haha nigetha tuthie twithiranirie maundu maya tugicokereria tukorwo no kuria rwimbo hatiri undu tanganja na tondu ni cihandite thaa 3 ndagika itari kunene ngoro ngetha na gaikamba nigetha tunengererie mohoro na uririkana ithaa ringi hotani makorwo mari eri koguo no igoro rwimbo rukiringithio wendukeyo hewe utigirire ati ni wakinyukia ikinya riria riagirire ya guthie na mbere na kuhinya star 466 hash. I hope na beo ni dami capture uria kwagereire. Please enter your pass. Sawa haraka gaikaba wa mwangia tano kagugutu haragania 07011 ndio no ucio mwathani ndio no ucio kanda yake renyaga unaenda aje Ndoje agire thimu nigetha twamukire mohoro tuthie na mbere na rwimbo. It's a Friday thini wa WhatsApp number ya gukena FM no ukorwo ugitia request iria we ukwenda gukorwo kigo Waithaka wajeni agiguthakira. It's a good Friday by the way, twajagiriria weekend na mwago munene. Hello Anu Wanjiro Kamau. Hey, Good morning my sister. good morning too. How are you? Niye jetagwo Joki wa brodera kuhura kuma mutambo-ini wa gukena FM. I am fine, thank you. Andi na urwe. Na beno daruta kiheta hetenini kia star 466 hash atiri we no wamukirite mbeca ciaku vari. Ne gozi etako uwe. Ndacagura box ya mbere. Yes. Ndahota na ngiriga na rimwe ria 46. Wako no gikeno. 146,000 Kenya shillings. Wako genete muno ndacokia ngatho. Congratulations maito Anjiro na mwathani akurathime na gwikire maundu ma kugegania. Thank you. Tondu cihandite thaa 3 njitikiria twambe twamukire mohoro riu nigetha tugicokereria tuthie na mbere na kuringithia rwimbo. In fact after mohoro hatiri undu ungi. Kiambu County Kumalari okutia Promotional Shania Metabone 92.2 Gukena FM gaka ni gaitu Gukena News. People wenye wanasema rais alikosea kutoa discrimination kwenye vetting, mimi naambia wao ni bure kabisa. Mohoro mathuthuria na mashuge wega angiatigirire ni ciarihwo nigetha riu andu maingire sha batari na thiri kuma deine na nja wa bururi. Ungiona president Kaundweka umenye ni ga siasa kana ka biashara. Maya ni mohoro ma Gukena FM ugithomerwo ni gaikaba wa mwagi. President William Ruto na murunawe Raila Odinga muthenya wa umuthe niguo matanyitwo kuiguithaniria kurutithania wira hamwe kuria kiama kia ODM kurerikana gigukorwo gikiyukio hakuhi gicunjie kia 50 harĩ igana gia thirikari ya Kenya Kwanza kuringana na ngathĩti ya The Star. Eria cio magwekanirira kirore uiguithanio cio muthenya barigici kuria nyumba-ini ya micemanio ya KICC niguo kumenya maingi maria mari thiini wa uiguithanio cio wa Raila Odinga na President William Ruto no wigwatire ngathĩti ya The Star ya muthenya wa umuthi ndeto ni taririo wega hau thiini. Turio ndeto-ini oro ino na watongoria Kenya Kwanza umuthi ni matanyitwo gutungana mbere ya ugaruruku uria tabanitio kuria bunge-ini ya bururi thiini wa utongoria wa kamiti mwanya aria megiritanagia na uria wari munini wa President Rigathi Gachagua makihagurwo utongoria-ini wa kamiti icio na kurerikana athiriti a Raila Odinga nio magukorwo magicithinga. Kiama kia ODM kiratanywo gukorwo gikiyukia kamiti mwanya na cia bata kuria bunge-ini ya bururi ta kamiti ya bajeti iria iraikarirwo ni mubunge wa Kiharu Dede Nyoro na no riri President William Ruto na Raila Odinga maiguithanirie kurutithania wira hamwe. No ta gicunjie kia 24 harĩ igana kia atumia uguo ni ta kuga atumia 24 harĩ andu 100 kwa hinda riri mari utongoria-ini wa mabiacara oro ndumwe na wandiki wa mohoro guku bururi-ini wa Kenya. No gicunjie kiu ni kiambatirite kuma gicunjie kia 21 harĩ igana mwaka wa 2022 na wone kuringana na uthuthuria wikitwo ni gikundi kioikaine ta One Ifra ukionania namba ya atumia aria mari utongoria-ini wa thekta itiganite guku bururi-ini wa Kenya ni ongererekete na atumia 25 kona mwaka wa 2022 mari 73 no kwa hinda riri no tugikinya mwaka muhituku marari 98.
arume kwa hinda riri no maikarire iturwa nyingi cia tongoria thiini wa thekta itiganite guku bururi-ini wa Kenya mwaka wa 2024 mwaka muhituku. Aria maikarire iturwa cia tongoria cia biacara nene guku bururi-ini wa Kenya mari 312 makiringithanio na atumia 98. Muthenya wa rucio ni muthi wa kimabũrũri wa gukũngũĩra atumia International Women's Day. Thirikari nĩ hotorete kugacĩrithia mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA ona makĩria nĩgetha ũhote gũkinyĩra arwaru a mĩrimũ ngũrani na mĩrimũ ĩtiganĩte, na ũũ nĩ kũringana na mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ rũhonge-inĩ rwa ndawa Harry Kimtai, akiuga na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrethugunda kuongerera kĩmanjĩka kĩngĩ gĩa ciringi birioni 6 gĩkĩ kĩrĩtangĩkagĩra ũtungata wa ũrigitani wa mũthingi nĩguo primary health care, motungata ma hinahi oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio hau kabere itarariho thiini wa motungata maria maraheano ni SHA. Kuringana na Kimtai, arauga motungata ma SHA maguthio na mbere mongererekete uria turathie no ti gucoka thi. The PHC funds are basically for level 2 and level 3 and it's based on capitation which is at 900, so we needed additional funds because as people register we need more primary health care funds to cater for level 2 and level 3. Ithiwe gutire mugunda wa mundu tuhahamite ona gutire mugunda wa mbiraru tuhahamite. Mugunda uria kurerikana ni twegwateire na njira ya ngungo ni ngombo twoire bengi ya Equity niguo tuhote kugura mugunda ucio, na ni utongoria wa kanitha wa Jesus Winner Ministry makiregana na ndeto ati ni mahamite mugunda wa mbiraru na no riri kuri na ngucanio nene ikonie mugunda ucio. Rafael Mwiti ni wa mwandiki munene wa kanitha ucio wa Jesus Winner Ministry. Bishop mwenyewe aliomba rais na wale wakaongeleshwa, PS mwenyewe wa land, PS wa defense walikuja na surveyor wa serikali na surveyor wengine wakatoa mipaka. Hata ukienda saa hii kati yetu na jeshi kuna ukuta kubwa sana. Na macio ni mohoro kwa hinda riri, nie njitagwo Gaikaba wa Mwangi. Bururi wa Gikuyu ni urikitie kwarahuka. Mwitanira na Joki wa Borona Kajimba. Good morning, sir. Good morning. How are you? Niko salama. Nashukuru Mungu kwa kunipa siku ingine njema. Monday gina Friday. Rwĩmbo rwega. Rwĩmbo rwĩgi. Thinacara gina thaa 4 cia rũcinĩ. Gukena FM. Rwĩmbo top. Thank you so much. Mutabono wa Gukena FM. Sasa tupange kazi vilivyo. Aretha ida tunadagika kenda mutabono wa Gukena FM ni jitago Joki wa Buru. Na niwe gani tondu wa gwetikira guthie na mbere gutirithani hamwe na ithuĩ rucini rwega. Twena Waithaka waje nikĩora igwa gita ĩgĩkunywo haũ ũguo. Na ndagĩka-inĩ ĩno ndĩrenda ngũririkanie tu na nĩgũkũririkania tondu rĩu tũgũthie nginya thaa 3:30 tũringithĩtie rwĩmbo. Wewe waigua Waithaka agĩthaka rwĩmbo gakorwo kĩhinya star 466 hash. Ndĩrĩ na mweke wa gũtinda ngĩkũririkania maita maingĩ kũũ ndikwenda hetũkwo nĩ mbeca ici. Uhinya star 466 hash wa mukira ndumuriri guhe na tukavu tutandatu shagora kamwega tu one prompt ya mpesa gikuria gwikira pini ya kwikira ugutinyo shilingi 50 ya kwehotanira up to 400,000 Kenya shillings ore brothaka we okahinya star 466 hash ukirwa thaka akunyangita waigwa kinada okahinya star 466 hash maundu maku moke magirire na cikihanda thaa 3:30 hau niho ndicokera nigetha kunigereria ndumiriri ya wonjeretwe ni kantu gwetha muhotani umwe tondu ithaa riri tukiri na hotani eri. Haya, twende kazi na thĩinĩ wa WhatsApp yakwa no ũkorwo ũgĩtia rwĩmbo rũrĩa ũkwenda na nĩ ũkorwo ũgĩthakĩrwo tu ndagĩka citarĩ kũraihu. Haya. Indokana otaitura ire inenere ninawe ire amatumanire ukiuga ni ukumanina makirira kaiye wathani ukimahonokia makirira kaiye wathani ukimahonokia kaiye
wanaruta nĩ ũndũ wakwa gaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere Ngai ũninĩre kĩgirĩko ũndekere Ngai ũninĩre kĩgirĩko Iyũkia ngoro yakwa rĩngĩ ũnjokie njĩra-inĩ ciaku meciria makwa matherie twerũie kĩrĩkanĩro ũhumbĩre Ngai rungu rwa mathagu maku ũhumbĩre Ngai rungu rwa mathagu maku nĩnjũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa gaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere Ngai ũninĩre kĩgirĩko ũndekere Ngai ũninĩre kĩgirĩko nĩnjũĩ nĩndahĩtirie njoera nĩ Saitani wahenirie nĩnjũĩ nĩndahĩtirie njoera nĩ Saitani wahenirie kuma wacoka kwanyu no kĩndiga ona manjirani manyona magũtheka atĩroreni bara atĩrorani njinga ũyũ ndarĩ kĩndũ gĩake no thaburia ndakũrĩra thimũ nduoyaga ndakwandĩkĩra message nduonaga ndagũtũmĩra email ndũcokagia twatũngana nawe bara ndũgeithagia njoera sweetie njoera baby njoera darling tondũ nĩnjũĩ nĩndahĩtirie njoera nĩ Saitani wahenirie nĩnjũĩ nĩndahĩtirie Ngai njoera Saitani ashindwe ndikaraga nyiki ndaririkana tũikarĩte na nyũmba ngaigua kũrĩra wendwa kuma rĩrĩa wandigire kuma rĩrĩa we wathire ona kũnjerera mũciĩ ndionaga ndakũrĩra thimũ nduoyaga ndakwandĩkĩra message nduonaga ndagũtũmĩra email ndũcokagia twatũngana nawe bara ndũgeithagia njoera sweetie njoera baby njoera darling tondũ nĩnjũĩ nĩndahĩtirie njoera nĩ Saitani wahenirie nĩnjũĩ nĩndahĩtirie njoera Saitani ashindwe ndakũrĩra thimũ nduoyaga
ndakwandikira message tuonaga ndagutumira email nducokagia twatungana nawe bara ndugeithagia Joera sweetie Joera baby Joera darling tondu ni joy ni ndahitirie ijoy Joera Zaitani waenirie ni joy ni ndahitirie Joera Zaitani ashindwe ndagutumira thuri ukora ndagutumira tumio karakara ndagutumira ireto kamaruma ndagutumira ciana kaura Joera sweetie Joera baby Joera darling tondu ni joy ni ndahitirie Joera ni Zaitani waenirie ni joy ni ndahitirie Joera Zaitani ashindwe ndagutumira ciana kaura ndagutumira thurio karakara ndagutumira tumio maruma ndagutumira ciana kaura Joera city Joera baby Joera darling tondu ni joy ni ndahitirie Joera Zaitani ashindwe ni joy ni ndahitirie Joera Zaitani waenirie ina watu anatoako ndakwendete ma onanikiuri ndakwendete na ngoro yakwa yothe nduirie memory tukiarangia nawe tugicirira cia rucio ritu na rwatana twitu igiuria kuria wathire ndunakuonaga guku aukerera ndaguthira meciria makaiga nyume njerena naenda iera Africa nidairo muhuhu makwanyu wiraine ati waigire ngitande ngeigana na rengirowa icio nĩ ciugo ciama gũtirĩ ũthũire mwago na ningĩ mwarĩ mwega kũrirwo ageraga thome wange ingĩ kamweka na mĩthikĩrĩria ngaigua na kũmisi mũno adakomisi ndingĩaria na nenda kuma njerena enda waiera Africa Samido atuĩka mũbunge ingĩgatuĩka mũbunge Samido atuĩka mũbunge ingĩkau mũbunge nĩngathondeka watho wa gũtetera arĩa megũhinyagĩrĩrio nĩ wendo tondũ ndanakanyuĩra njũĩ karĩrita andũ magakũiguithania reke itithanagio nĩ watho ingĩkora kamweke
ngamithikiriria ngaigua ndakomisi muno ndaũthĩra meciria makaiga nyume njerena enda waierai Ui mwendo aririkana wendo witũ nawe ndokaga ngirogoni niguo tũinũkanie nawe mwendo wakwa nĩ wandiga ũtanjugĩire ũhoro mwendo wakwa nĩ njũĩ ti mahĩtia maku nĩ mahĩtia mandorĩa watũmaga kũrĩ niĩ wamatũma kũrĩ niĩ matiakinyagia ũhoro mambagĩrĩria kũnjĩra ũrĩa warĩ mũru makiugaga nyũmba citũ nĩciaitingĩtie rũthirũ na irio cia hwaĩ-inĩ tũrĩaga ngũnja matũ nikio mwendo ndiendaga ũkarĩcagi kwanyu igacemanie nawe nyambĩrĩrie kũrĩra nayo raia yũragia atĩ kana ĩndagũrũkire nayo raia yũragia atĩ kana ĩndagũrũkire Ui mwendo aririkana bija twahũrirwo nawe bija twahũrirwo nawe twĩgũkena rũcinĩ bija twahũrirwo nawe twĩgũkena rũcinĩ ndeciria ũhoro wayo nĩnemagwo nĩ gũkoma mwendo wakwa njũkagĩra ngamĩhũra kisi kamĩaka maguta kamarĩo akaga njuĩrĩ nĩguo njigue ĩkĩnunga ota njuĩrĩ yakua nĩguo njigue ĩkĩnunga ota njuĩrĩ yakua nĩguo njigue ĩkĩnunga ota njuĩrĩ yakua maendia mĩrĩ nĩyo andiga maendia mĩrĩ nĩyo andiga wandiga rũriĩ-inĩ ngĩtangĩka ona niĩ mĩrĩ igakwenda ona niĩ mĩrĩ irakwenda kĩa biũ maendia mĩrĩ nĩyo andiga maendia mĩrĩ nĩyo andiga wandiga rũriĩ-inĩ ngĩtangĩka ona niĩ mĩrĩ irakwenda ona niĩ mĩrĩ igakwenda kĩa biũ maendia mĩrĩ nĩyo andiga maendia mĩrĩ nĩyo andiga wandiga rũriĩ-inĩ ngĩtangĩka wandiga mĩrĩ biũ ngĩkwendaga ona niĩ mĩrĩ igakwenda ona niĩ mĩrĩ igakwenda kĩa biũ ona niĩ mĩrĩ igakwenda ona niĩ mĩrĩ irakwenda kĩa biũ Yeni ndorire ara tangeona gona maitho Yeni ndorire ara tangeona gona maitho Ongeinaga nemba ngaiga gwitũ nĩ Mũrang'a Gatarĩria wega ngaiga gwitũ kĩrĩa-inĩ
Gekera korasi kaiga gwitũ nĩ mathioya gatarĩria wega ngaiga gwitũ kĩrĩa-inĩ gatarĩria wega ngaiga gwitũ kĩrĩa-inĩ ui Sicilia angĩkorwo thĩno kũrĩ ndawa wendo Sicilia angĩkorwo thĩno kũrĩ ndawa wendo ndingĩconoka ngiuga atĩ nĩwe waire ũkĩnjũa mwĩta ũngucagia takana nĩgetha na waiga gũnĩtagia ta gĩtiro nĩgetha waiga gĩtĩkagia ta gĩtiro ui Gĩrĩga kũhũrĩrwo thimũ nĩ mũratha yakwa Gĩrĩga kũhũrĩrwo thimũ nĩ mũratha yakwa Kĩgothiĩ mũciĩ na ihenya maitũ nĩ mũrwaru Wakiri ũkĩnjũria karĩ niĩ ndagĩtarĩ Ndagwĩtia mbeca kiuga mau nĩ maheni Ndagwĩtia mbeca kiuga mau nĩ maheni ui Nĩngiraga rĩmwe ngaigua ta ingĩruta muoyo nĩguo thũkũmire na ndirĩ thuarĩ igĩrĩ nawe kang'ĩra maconio ĩrĩa ima ĩoga ĩmũkoro kana kairĩtu ĩmũkoro kana kairĩtu ui Sicilia angĩkorwo thĩno kwĩ ndawa ya wendo ndingĩconoka ngiuga atĩ nĩyo waire ũkĩnyua mwĩnda ũngucagia takana o ũrĩa waiga njĩtĩkagie ta gĩtiro o ũrĩa waiga njĩtĩkagie ta gĩtiro ui ingeo mbeca kũrĩa ndutaga kĩbarũa njũkaga mũciĩ na ihenya ũkandunya ciothe Bĩbĩ ũkandunya ciothe ũgekĩra nyondo-inĩ na nyota nĩ kĩraiko kangĩrĩra nduka-inĩ na nyota nĩ kĩraiko nduria marungu thaithe ui Sicilia nĩ nyonete na mahendũrĩra maitũ gwangĩrwara we ũtindaga kwanyu ũthaithaga ndĩrewĩra nĩguo tũthiĩ kwanyu tũmbeca tũrore ithiĩ ũkaroria kwanyu tũgagĩthiĩ kwanyu gĩtũmi-inĩ wanjikarĩire tũgagĩthiĩ kwanyu gĩtũmi-inĩ wanjikarĩire ui Irina wana na nginyagia kwendana Ina gitu nawe kare ũtakiama Ina ona korwo enda nĩ mũngũrwa Ina nĩnaiguaga njiganĩire Irina wana na nginyagia kwendana Ina gitu nawe kare ũtakiama Ina ona korwo enda nĩ mũngũrwa Ina nĩnaiguaga njiganĩire Irina aĩra wagĩthire nakũ Ina ũragia wĩire nakũ Ina tondũ ndũrangũcaragia Ina korwo wanjigua njokerera Irina nĩwe warĩ kairĩtu ka mbere Irina kũnjĩraga cigerĩ nderwo Irina wanjĩraga cigo ngamaka Irina ngondire icaga na mũtwe Irina rikanaga mũthenya ũmwe Irina gwĩthi gũkora nyuma Irina anyandĩkĩire kamecĩji Irina nginya njoki witũ Irina ĩwe wagĩthire nakũ Irina
Alire na ko dina tondo nora go charagia dina paraji wajokerera. Etago Waithaka waje ni mutabano wa gukena FM. Asante tena zaidi. Daitha tuna dakika 31 na ndĩrenda njoe thimũ igĩrĩ tu inyobwo ithano nĩgetha ũnjĩre rũrĩa kwenda kũigua. Na thĩinĩ wa WhatsApp nĩ nyonete ndũmĩrĩri nyingĩ page-inĩ yakwa Njoki wa Mbũrũ. Asante tena zaidi, nĩ ndĩrona ũrĩa ũrathiĩ ũkĩnjaragĩria na njĩra nene. Thank you nĩ tondũ wa kũnjĩra mũtambo-inĩ Shiko Njoro watching. Asante sana Starboy, asante sana Esther Derito. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo wa Marĩ wa Iria-inĩ Kagarari. Thĩna nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra karaiku. Ucheze hiyo. Haya, John Paulo, asante Jerry, Esther, asante tena zaidi. Nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mĩrĩ wangu-inĩ ndakuona na aranjĩra mũndũ gwĩtwo Muthi is watching. Asante tena zaidi. George Pius Karo wabo ine wega nitondo wanyitanĩri waku thĩinĩ wa Facebook page yakwa na Gukena FM. Mary Wangoi, Anthony Mogo, thank you very much. Mudogo to Freshia Kamau, Liz Kamau, Betty Wangeshi, asante mato wa Kikuyu Gatune. Ni wega muno mudogo to Alicia Wambogo, Julia Duati, Helen Wawero, Joyce Nganga, Waithaka waje ni wethe kwa kuinuka. Nego mgonia mukona shida. No agora iko tena problem. Are you feeling unsafe? Niko vizuri. You are okay? Kama Charles, asante tena zaidi. Dongo wa Rusiano, asante sana. Matoa Kikuyu Gatune. Emma Dan, thank you. Muru toka gym watching, thank you so much. Niyo do nyitanĩri waku na ubiye Reverend pole sana ni tondu agutigo ni fafa wa ono joni ko athie. Esther Jerry ne gatho cia mwanya makiria guko kwagerire. Helen Waweru ndakuona gatho cia mwanya ni undu wa unyitanĩri waku thini wa WhatsApp yakwa. Na namba yako ya WhatsApp ni 0700246928. No unyandikire ojire rũrĩa kwenda kũigua. Koigi wa Mangu arauga twe tuned. Mũndũ gwĩtwo thakira rwĩmbo rwa Makibi James utha thuna nĩ Karoji wa Waru Siro wa Mgethero 45. Waithaka no araigo icio ciothe. Sijui mbona napenda sauti ya Waithaka. Resire sikumaka mago. Reke ngwĩre tondũ rarĩ hakũrehe matunda we. Macio nĩwe ũkũrĩa. Asili ya kuyorio na moe. Haya, Mike nikiwa Gekomba, mimi niko kwa mtambo. Asante sana Magimsoka Sarani wako twe mutambo ini muno gashoke gatho cia mwanya ni unyitanĩri waku. Kuna mtu wako kwa mtambo kwa simu 0711046922. Hello. Hello. Hi. Ndio Waithaka. Mothe nĩ Eh? Naigatire. Mothe twahotera base ndio igwa kiwa ngai. Mothe nĩ base no agaithio nĩ gatio. Kia matini ku. Ndaika. No agaithie Waithaka. Ni muno. Ani ndi na uru. Asante. Ya katara ni Njoki mutoto arete wega. Unaona weekend ina yothe? I'm sorted. Thank you. Di ngithie mugithi. Asante uko chonjo sana gatio no gaithe ni Kasarani yothe mere maikare mutambo-ini. Good morning. Hello. Morning to you. Hapo ndipo hapo kumanga sasa nuru. Nirasoro mwendo arusi dikirego dikaugwa. Mwendo arusi uikarete o hau. Thank you munene. Tuguthaka muno nikio twi haha. Hello. Hi. Niko ega muno. Ngejeni akajimu na Waithaka hau we. Magaithikita piyo. Ngejega piyo. Na mwere athakire arusi. Wero akajoni Kariuki. Sawa sawa nyitire ro uguo ni aguthakira ndukae kuma mutambo-ini. Good morning. Hello. Hi. Ai no ndari na Waithaka ajen. Of course. Tawe ageithie. Ndari na ora cia kwarenda gukugeithia mugeithia kene. Kwana atia. Ne kwega bezi ai. Ate wauga no. Ndira omage. Kumako. Kumaka yale matopeni. Wina mundu. Kai mage kinya ndarata kuruga barauga jameni kai kuthia gati ai. Hi. Hello. Morning Njoki. Morning to you. Mamaci wa ngwaro gija kado wa Murang'a. Ni rwĩmbo rwa kĩama iko ndathakire hau ni ndukire o ha urukite. Sawa sawa. Thank you so much. Nikio roriko uvenye kurio kuinuka. Ni ndiratuma urio. Ni acio marakwira riera-ini. Hi. Ni ndiratuma. Hi.
Ndĩ mwega mũno. Niko na mana amakiri rwimbo rĩrĩ. No Kenya ya mokoria. Sawa. Sawa. Haya. Hello. Hello, Joki. Hi. Morning to you. Dunia hii ndio ya kutoa. Garanago. Wewe hapa tena Ramadan fan. Iliana okay. Pamoja sana. Thank you so much. Hi. Hello, Joki bwana hapa. Morning. Morning too. It's only 5 morning more because it's 3:45. Ya boy ha. Ya. Oiga tawe mwega. Gina uru. Tuare kuraite sina tauri. Tugira ke ati mopo. Okay, Johnny Karaoke. Sawa. Ore uthima yaku ni guthie na mbere na kwamukira ngatho cia mwanya. Ndumiriri ciciro kahati ciakwa ni ciaku. Joki wa Mburu ira Waithaka. Roma. Romance ndiendaga base. Ni atuma madam uciore. Aumeria. Urauga ni kwenda atarenda base. Katere kumunangera munanga akaga ciugo. Haya, rwa ina wa kiandege site koroga-ini. Haya, icio cio ndira tumuthini wa WhatsApp. Kija salimia Waithaka tena zaidi. Mwambie akujia karaiko yake alisahau kwangu. Gai. Nani? Mbona mnataka tupigane? Lina, Pato. Mbona mnataka tupigane? Mi jugire mia come in peace. Ni mnake nyinuke wakora mageko makwa mo. Na nyuki tuko ndani. Asante Edward Gas kuma John Saga Huruma arauga Nairobi. Tuko kwa mtambo tena zaidi. Romo okay, oine ni never wa rudhu wa mama. Sawa. Icio cio thene tuguthaka. Ndirenda gukunegeria ndumirisi haha na thimu cihurite ugo ndio uria gwika ciraingira kuingira na gwika ugo muthenya mwe guhe cio Friday mathaa meri haha ndugoka kuina uke tu uhuriro thimu ni hiki magikugeithagia. Ngai igwa wega muno na udore na ritho ria mwathani oyo no ngaba muno onyo ni urajeciria na kwa thimu tu magakugeithia ni wa mathigatinde makengeithia magakugeithia tu na wewe ukamenya kurio kuinuka tociraga ndakinya ukamenya nejoni ndaetirie tikwenda Rwimbo ero naruo Rwimbo rwega anyuire kombe agikega mwere ukihura heho kabangia mwirete niwe wale masekete ndikana waigua anyuire kombe agikega wakinya ni gwetha umenyo ni mutumio ni ararigwa atiriri do I confront both of them kana na tondu ndina ndari kana nie nyume na ndimatige na thifio tondu muthuri wakwa ndoi ndina uge waku ni wa bata riu githe ti muiretu agitohe rugano ko ni nije neteri ndo ni murata wakwa na ndamenya ni ndu njui yes ndimaikaria ndimahe horo na ndamera ndimurito na nindadi Gukena Express kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya 2 cia ũtukũ mwago back to back kuma mwambĩrĩria nginya furahi day. Gukena Express, your evening real deal na wagura wa Gĩthũi 92.2 beautiful my love me no miss when you go Rwimbo rwega Rwimbo rwitũ Gukena FM Rwimbo top. The machinations, the red tape, the hardball, the shame, the glory, the secrets, the covert, the overt, the good, the bad, the ugly, the wins, the losses, the squabbles, the treaties, the twists, the turns, the tenders, the contracts, the game, the drama, the spats, the dossiers, the scandals, the naked truth, even their clandestine meetings. Everything you ever wanted to know, now you'll know with a new boldly reimagined and revamped Star. Grab a copy of the Star because smart people read the Star. Bũrũri wa Gĩkũyũ nĩ ũrĩkĩtie kwarahuka. Joki wa Mburu na Kajim. Ndimwira papa he kiroto ndirarota kiuru muno na kiroto gĩkĩ kĩranyonio gĩkua tũgĩgũthika woi ndũkareke matũgũthike oro tũrathikire mama Monday ngina Friday thinacara ngina thaa 4 cia rũcinĩ. Baba areke bisire aliyekana na huyo mwanamke mama sana karudi nyumbani. Ay.
Oha mutabweni wa Gukena FM Rwimbo Top Gukena FM haha niho turanyotora aria manyoteire rwimbo. Thank you. Sawa tukionana rĩngĩ nawe mũthikĩrĩria wa Gukena FM gukorwo ngethana na muhotani koguo nikio ngwirire we wikare ukihangagira Dimu nenyi ngĩndĩrona ikĩhũrwo haha ona Mary kuma kũrĩa mwena wa Lebanon narauga mimi niko kwa mtambo tena zaidi asante sana nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũndũ gwĩtwo Jerry kuma kwĩhota moja ya gathe wa Jerry hizo zote tutacheza asante ona gari yako haica ndĩrerwo atĩ uthake nĩ ndũmĩrĩria ndĩramũkĩra haha madoya thimũ ingĩ tutikũina nyĩmbo icio ciothe koguo ngirĩrĩria tu twambe tũkorwo tũkĩthiĩ na mbere na rwĩmbo na ngwĩre ũririkane kwĩhang'ĩra ũkahihinya star 466 hash ũkamũkĩra ndũmĩrĩri ĩyo nguhĩ na tũkabututa wamukira ndumiriri iyo ugacagura gakabu kamwe gatu wone prompt ya M-Pesa gikuria gwikira M-Pesa pin ya gwikira tu ugutinyo ciringi 50 ya kwihotanira up to 400,000 Kenya shillings thiini wa thimu yaku witikire kwihang'ira ona tugithiaga na mbere na rwimbo o githa waigua kinanda waigua rwimbo ukahinya star 466 hash haya twende kazi Ngai akenagia mundu uria kwenda gukenia akarathima mundu uria amurire mano yarathimirwo ni Ngai atarigirire mano yarathimirwo ni Ngai atarigirire Ngai akenagia mundu uria kwenda gukenia akarathima mundu uria amurire no yarathimirwo ni Ngai atarigirire no yarathimirwo ni Ngai atarigirire Mutumia mano ananire mugeni na ndamenyaga atĩ arĩ mũraika wa Ngai ayakĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaciri wa Jehova ayakĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaciri wa Jehova imano aigua oro cio nĩ thaithire Ngai yuga nĩekwenda kuona mũndũ ũcio wa Ngai mũraika agĩũka kimayo me amwe na mũtumia mũraika agĩũka kimayo me amwe na mũtumia Ngai amathire matikana njue ndivei kĩndũ kĩrũrũ kana kĩndũ ta kĩraikũ ũkũgĩa mwana amũrĩirwo Ngai ona kĩisiraeli yakũgĩa mwana Ngai amathire matikana njue ndivei kĩndũ kĩrũrũ kana kĩndũ ta kĩraikũ ũkũgĩa mwana amũrĩirwo Ngai ona kĩisiraeli yakũgĩa mwana amũrĩirwo Ngai ona kĩisiraeli gũkũrĩta gũkũnyitana mwathani Ngai kĩndũ gĩkuhĩrĩirie ihinda rĩa kinya Samsoni nĩaciarirwo aigana kwenjo nginya rĩrĩa aciarirwo one aenirio nĩnderira agĩkũrwo maitho nake agĩkua ane aenirio nĩnderira agĩkũrwo maitho nake agĩkua imano aigua oro cio nĩ thaithire Ngai yuga nĩekwenda kuona mũndũ ũcio wa Ngai mũraika agĩũka kimayo me hamwe na mũtumia mũraika agĩũka kimayo me hamwe na mũtumia Indoka mbele yaku mwathani na tulikanire nawe nadokane na mabataro marĩa ndĩrenda ũingĩrie Ngai wakwa ndũnyihanyiĩro maya nĩ mabataro makwa
Pane mama taro makwa Igeria Kaiwa kwando nyiiro Idojega nienyo na nando Ona nienga igwane lirelia Ona nienga nyedeo etiakwa Uroketanga igagara gacho Kaiwa kwando nyiiro Pane mama taro makwa Pane mama taro makwa Igeria Kaiwa kwando nyiiro Nio mwana wana mukerera Kengeo njiganire Tatonga Ikauruka nime yangona thina Gakoma ni matara niange oya Oya moindo cia gubira Eroi Mwene mwoyo Ndakuoya Owe cia kuigana Iga thine Yune wathongaie Iga tonge Iganiro niwe Ecia mwiri Ona cia kiro Didie Urekia mathino Anda inge Ni matana iona ambia Onaga Orere ayo muthaka Anga Ni agirie maono ke maigaga Yashara ambe agire makaiga Agujia makorago Eroi Mwene mwoyo Takuoya Wecha kuigana Diga thine Yune wathongaie Diga tonge Iganiro niwe Ecia mwiri Ona cia kiro Didie Urekia mathino Joana oria wari wa Zakaria Okite mbere mwathani Jesu Ahujagia rina kiugaga thondeka njĩra ciake One igatũrũme kangai One igatũrũme kangai Karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩndĩ Jesu okĩte arĩ thĩinĩ wa ũtatũ Arĩ Ngai agaciarwo ta mũndũ Ningĩ arĩ gatũrũme karutire igongona ritũ ithuothe One igatũrũme kangai One igatũrũme kangai Arĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩndĩ Jesu akiuye Joana kiona Jesu mũrĩmo arũĩ rwa Jorodani Okanga okaoha Joana kĩmwĩrorera gegete One igatũrũme kangai One igatũrũme kangai Karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩndĩ Joana kera Jesu akera Joana mũbatithie Joana kĩmwĩra nĩndeganĩte kũhutira tũkana ngore ndigi cia iratũ ciaku One igatũrũme kangai One igatũrũme kangai Karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩndĩ One igatũrũme kangai One igatũrũme kangai
kare anga ketane gu oga kuga me ya mo wa kirinde ile boraro koina mulanya muthi ibere aku mubi wa thina wa iguru ni ujekete maundu maingi na megai ona manene itage otagutariria ile boraro koina mulanya muthi ibere aku mubi wa thina wa iguru ni ujekete maundu maingi na megai ona manene itage otagutariria Ini ke mauta ende mare varini kaya maire mana maira tambura akero mare na matika ye modido kayo ke mao ni atondo e moyo gagu ile pararo koina modanya mode te bara aku mobi wa de na igoro iyo jekete mao ndo maige na megai ona manene itake otagutariria Ini ke mau ta ede mare varini kaya maire mana maya tambula makero mare na matika ye modido kayo ke mau ni atondo e moyo gaku ire borero ngoina modanya mu imere aku mo biwa de na wayo e oje ke ta mau no vaige na vagai mana mana neita ke otago tareria Kenge ko amorungu egwangana reigongona reagino ketiego kania no kaine irare mororo yesibisagai kadere riere tore aku nandi wapa ya bane na kosha maendadi onani ngenda gotea maevada I love you dadi dotiga gai korana akwe gwitaga nandi wapa Ija vanenda kosa Bae dadi Ona ninge na gotea Bae vaga Aera vi bae dadi Dotiga gai Korana akwe gwitaga Tandi wapawa Oto bito ewa kiriganero Ange iganera Neriga na aira Yonda inera gai wapaloro Ega Tavare tutiri Netia, ega, lavare tu tirida netia. Ujavore tega tagate kayo, amore kerani kono deri. Irio tu taga jagai wakwa, ega, lavare tu tirida netia, ega, lavare tu tirida netia. Wede ni dane sokyata muno ona tawari gani ngone ni gai dore na malirika ega avare to tiri dane tie ega avare to tiri dane de ujagore tega tagate kayo amore kerani kono deri ire do taga jagai wakwa ega avare to tiri danetia ega avare to tiri danetia inya teki kanegwa baba ko kenia ayaki ria jina re tiego kenia weo gosi kumagara yakwa ega avare to tiri danetia ega avare to tiri dane ujavore tega tagate kayo amore kerani ekana dari
Irio taka jaga iwakwa ega vale tutiri danetie ega vale tutiri danetie Ojagore tega tagate kaige more kerani ekana aderi Irio taka jaga iwakwa ega vale tutiri danetie ega vale tutiri danetie no alata kwanene igwa ke ana ninge ngarigo ere andirona Undo abeto ninja obangai na moya na ake au ta teira umbi wa kangai age sagore ra ga ye koma ai gomai ere moka menye goma dare kendo ya kaya to ai goma ere moka menye viri sakango mairia uiraga Kipindi cha lala salama ya godo quería maisha kuraga ai va con anoche ahí como ve muy buena la baba Kipindi cha lala salama Area matari Yanangoma alama enya mamu ama esiana Mari ganeiro Ndo ameto na anje sokari vale meto nage ai gomai Ere moka menye viri sakanga maire boira Iri tiaka Akonia ya godo quería maisa coraga Ai va kwa Anapyai kama mai wera da ba no kie Ai ngoma moka menye ngoma dare kendo yake ato Ai wa koi Anapyai kama mai wera da ba no kie Asante sana Vauro ajeni ya mutaboire Auga gaiteka irwebo nero wega Alex wa jamii asante tena zaidi Awesome Kore na para moya amayo tokanda mani nere merimo mari ganeyo ndo ametona anje sokai wale metona ge ai gama demo kamenya inywe goma dare kedo yake yato ai gama demo kamenya inywe dirisa ke goma ya moiraga dirisa ke akonia ya godo quería maisha coraga gai wa kwai ono kia hoi goma we maiwere da baba ono kia Asante tena zaidi Waithaka wajeni that is a good one in fact reke nyabe jethe muhotani getha njoke ngurekererie kahora gutari na haraka Mwiranko Tashina ke the intimidating man the tallest man in Radio Africa akoragio kagutukomoga ni ndo waku ya ndagika yake imwe kana igire na gatho cia mwanya ni ndo unyitariri waku gwire mutikeria no ndetha muhotani ni ndo kanone tari itheru mbeca cia kugutiri ndathie nayo ciringi oro nemwe tukirikiria kure gwothe waturumira thiini wa social media asanti sana ginya thiini wa page ya kwa Facebook Joki Waburu asanti tena zaidi ni tondu wa wendo munene nigetha nyambe nguhoere nditie ngihahe Waithaka tukie ina nuthu agoka kuri ha ndagika 30 mweri turorete muri hana tawe muihuru oya thimu murata wakwa no ediretha tondu no muhotani